Nĩ igongona rĩa mwanya rĩa gũtheria gĩikaro gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa St Patrick's mwena wa Thika, kũrĩa mũgumo wĩrĩga kũgwa na gũtiga mũingĩ na ciũria kĩhĩri. Athuri manyitanĩte na gũthĩnja ngũĩme ĩno ĩrĩa ĩcinĩtwo hamwe na indo ciayo ciothe na ndogo yayo kũrekererio matu-inĩ, arĩ mũbango wa gũtheria handũ haha na gũthaitha Ngai kũmaninĩra mũingĩ ndĩro. Kĩte ũmũthĩ thutha wa thikũ iria tũikaraga kenda mũiyũru na athuri aya tũke tũwĩke ũrĩa Gĩkũyũ kĩagĩrĩire gwĩka nĩguo weherio na ũhote gũkorwo ũkĩhe nabathi andũ aya thirikari make nĩguo arĩa mekuo maigue maiganĩire. Athuri a kĩama matongoretio nĩ mũtongoria wa Kiambu Shamte Munywa maugĩte kũgwa kwa mũgumo ũyũ nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ Agĩkũyũ thutha wa kwahũkana. Kawaida mũtĩ wa mũgumo ũkĩgwa ũguo, kwoguo naho nĩ hararĩ na gĩtũmi, na nĩkĩo kĩratũmire athuri a kĩama tũnyitane ithuothe tũhoe Ngai tũmwĩre kũngĩkorwo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũkwĩhĩirie abarĩ, ithuĩ ta athuri a kĩama no tũnyihe nĩ ũndũ wa atumia aitũ na ciana citũ ona athuri arĩa matarĩ maroka kĩama-inĩ, na nĩkĩo tũramwĩra atwehererie maũndũ marĩa mangĩkorwo tũmũhĩtĩirie. Thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno, Munywa augĩte Agĩkũyũ nĩ mabatiĩ kũhũthĩra mweke ũyũ wa kũnyitana na gũcokerera Ngai, akiuga ĩno noyo njĩra ya kũrehe ũrũmwe na gũkinyanĩria gwa tabarĩra cia kũguna mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ athuri a kĩama twĩ thirikari-inĩ na tũtingĩehera tondũ ithuĩ tũrĩ a kũnyitĩrĩra na kwĩra thirikari haha nĩ tũgere ũũ, haha nĩ tũtige gwĩka ũũ. Atongoria aya a ndundu ĩno ya athuri mahoete atongoria Gĩkũyũ-inĩ kũnyitana na kũmathĩra mũingĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩguo mathirwo nĩ mathĩna ma mĩaka na mĩaka. Hena ituĩka rĩu ta athuri a Gĩkũyũ nĩ magĩrĩirwo maikare thĩ maranĩrie mamenye ituĩka rĩu kana nĩ ũhoro wa wathani ũrarĩrĩrio kana nĩ ũhoro wa ũrũmwe mũgumo nĩ ũrenda kana ĩrakarĩtio nĩkĩ gũkũ o mũthenya o gũkĩire gũtukire no mĩgumo tũraigua nĩ ĩragwa. Oho nĩ mahoete thirikari gwaka ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti cia Kiambu na Machakos, kũrĩa ũthii ũkoretwo ũthararĩte thutha wa ndaraca ĩno kũmomoka kumana na mbura ya munĩko, makiuga ũhũthĩri wa tũtarũ ũkoretwo ũkĩiga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ. Twa riski ciana citũ gũkuo nĩ tũtarũ magĩthiĩ Kĩrĩmabũ na Kĩanjaĩ na arĩa angĩ magĩthiĩ Ndũnyũ primary, ũgakora atĩ handũ hau no hagwe atĩ twikwenda atĩ hĩndĩ ya andũ makua nĩguo tũrahanyũka kũheana pole. Koguo tũroria thirikari harĩa ĩrĩ ĩtũiguĩre tha na moke mathondeke ndaraca ĩyo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.